njikirire nigetha rucio ndakanauge ni kureherwo. Nataka aonekane vizuri kwenye kamera. Francis. Reverend Francis. Nigukuria ni witikirite hatari nganja ati wi mwitu tungata-ini ona ninge wabici ino ya bishofu. Umekubali kwamba umeitwa kwenye ofisi ya askofu bila hukumu? Nimekubali. Na ni ugwitikira na uthingate ritana riaku ukihokaga Kristo na wathiki. Utakubali kutumikia Kristo na kutii? Nitakubali kwa utiifu. Ni ukuhita na kuhoya ati ni ugwitikira kuhoyaga na gutwiria kirira kiama ta uria mandiko matheru marutanaga? Nitakubali. Ni uria anagirira ukirutana uhoro uria mwega ukirutaga meciria ma andu gwathika na gukorwo na thamiri njega utakwiyenda kana kwamukira ihaki. Utakuwa unafunza kwenye maadili mema bila hongo? Nitawafunza. Gicoka agikira bakuri mai akiambiriria guthambia arutwo nyariri akimagiragia na gitambaya kiu eohete. Ndĩrenda athuri mũtambũrũkie moko manyu maĩ-inĩ maya. Nataka wazee mwekeze mikono yenu kwenye maji. Na nigetha maĩ maya tũmarathime na maguta. Ili tubariki maji na mafuta. Nigetha tũmũthambie nyarĩrĩ. Ili tumuoshe miguu. Petro nĩ aregete ũũ. Petro alikuwa amekataa vile. No Mwathani akĩmũrora tegũthambio ndangĩtuĩka mũrutwo wakwa. Lakini Mungu akamwambia usipooshwa hutakuwa. Kĩrĩa Ngai aheanaga na kiugo kĩamũkagĩrwo na magũrũ. Ambacho Mungu anapeana na neno linapokewa na miguu. Nĩkĩerire Ibrahimu thiĩ nginya harĩa ũgakinyia kuona nĩ ngakũhe. Akaambia Abrahamu ondoka hadi penye utaona. Na ithuĩ twarathima maĩ maya nĩgetha tũthambie namo nyarĩrĩ. Tumebariki haya maji ili tukuoshe. Na twamekĩra maguta thĩinĩ wamo nĩgetha matuage ndaimono ciothe ikoragwo kũrĩ guothe agathiĩ. Ili tukaweka mafuta mapepo yote ya mtike. Na cumbĩ tuagarũrĩra. Na chumvi ambao unakata. Nĩtwawĩkĩra maĩ-inĩ macio. Tumeweka kwenye maji. Nĩgetha tũthambie ũru wa ndĩra. Ili tuoshe mambo ya jamii. Ona marĩa marũmagĩrĩra mũndũ ndwa kũrĩa aciarirwo. Hata kama ni ya ukoo. Kana rĩtwa rĩrĩa atuĩtwo. Jina ambalo ameitanishwa. Na maroho marĩa maikaraga tĩri-inĩ. Mapepo yanayokaa kwenye mchanga. Mapepo ya mũthenya wa ũmũthĩ. Siku ya leo. Tũgĩthambia magũrũ maya. Tunapomwosha miguu. Ũwetĩkĩra Ngai ithe. Katika jina la Mwario la Mwana ona Roho Mũtheru Roho Mtakatifu kũmũtheria Mwathani nĩgetha etĩkĩrĩke nĩwe. Amen. Ikia magũrũ macio maĩ-inĩ mau. Tũmũranduga teno kuma rĩu Ngai nĩatuĩke mũndũ wa mwanya. Nĩatuĩke mũndũ wa mwanya. Twakindĩra rĩtana rĩ rũya rũrũ rũkiuma maguta ihakare kũrĩ rũĩ mũingĩra nĩ ũndũ waku Ngai ithe ona Mũriũ ona Roho Mũtheru. Francis Mwangi Karoga, in full realization of a higher calling, I do hereby assume the office of the Bishop in Holy Spirit Church of God. Otauria Haruni aubirwo kajo likiageshoka kyo motoro na wereu ne wa ubwa Yogai legoto Olejeri Ngai wa muthemba wa Melkizedeki wa Mokano. Francis Mwangi gutuika mubishofu mwerũ awe askofu mpya katika jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu.